Nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra nĩ ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi kũringana na atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, no ũrĩmi oro rĩngĩ nĩ ngũkũririkania atĩ nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ njerete Karura ka Mũrĩmo. Gũkũ ndĩrokire ndĩrakora mũndũ ũretwo mwarimũ, na nĩma nĩ mwarimũ tondũ nĩ mwarimũ wa ng'ombe, nĩ mwarimũ ũkoretwo akĩruta arĩmi ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩithia, na mũno makĩria agakorwo akĩmahe ũgĩ mũkinyanĩru. Na nĩkĩo twĩ gũkũ, gũkũ nĩ kauntĩ ya Kiambu, kauntĩ namba 22. Ndĩrenda tũtwarane ikinya kwa ikinya na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrongoreria maũndũ maingĩ megiĩ ũreri wa ng'ombe, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcirora, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcihe irio, na makĩria ma mothe nĩ tondũ tũrenda iria rĩ, ũrĩa mũndũ angĩhota kũgĩa kana kuongerera iria. Ndũgagĩthiĩ haraya, oro rĩngĩ nĩ tũkũnyitanĩra na mwarimũ na nĩgetha akorwo agĩtũruta na agĩtũhe ũgĩ mũkinyanĩru. Mwarimũ nĩ ũgũtũtarĩirie ũhoro wa mahuti kana ũrĩa ũtukanagia mahuti maku nĩgetha ũkĩhe mahiũ maku. Hihi no ũtũtarĩrie makĩria tondũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ, twoka gũkũ gũthoma nĩ tondũ nĩma wĩ mwarimũ na wĩ mwarimũ wa mahiũ, ũtũthomithie ũtwĩre atĩrĩrĩ, mahuti maku ũtukanagia atĩa, nĩkĩ na kĩ wĩkĩraga nĩgetha gũkinyĩria ng'ombe ihana gĩthemba gĩkĩ? Mahuti maitũ tuoyaga mahuti mĩthemba ĩna. Tũkoya mũthemba wa mbere nĩ thara, tũgacoka tũkoya mũthemba wa kerĩ nĩ Boma Rhodes grass, mũthemba wa gatatũ nĩ barley, mũthemba wa Ĩno no kũhinga tũrahinga, nĩ space tũragire. Tũkoragwo tũgĩcaria proteins kuma liquid yeast. Liquid yeast yumanaga ona barley ĩrĩa ĩkoragwo ĩrugĩirwo kwa brewery, ĩtũkenderio nĩ breweries, kambuni ĩtagwo Chachu, na nĩyo tũheaga ng'ombe. Rĩu ĩ, liquid yeast ĩno ĩgũkorwo ĩgĩka mahuti atĩa? Liquid yeast ĩno rĩ, ĩkĩraga mahuti mũcamo. Mũgagato. Mũgagato ũcio wagĩa hau rĩ, ng'ombe ĩkaigua mahuti maya nĩ magagatu, na nĩ ũĩ ng'ombe nĩ itongoragio nĩ mũcamo na mũnungo. Koguo mũnungo ũcio ũgatũma ĩrĩe mahuti wega. Na at the same time ĩgakĩruta iria. Ĩkaruta iria. Ĩĩ. Watwĩra wĩna ng'ombe ta cigana ũguo gũkũ, koguo nĩgetha ũmenye gĩthimi kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩcihe mahuti. Ng'ombe ng'ima ng'ima ciothe nĩ ng'ombe 21. Ng'ombe 21? Ĩĩ, ng'ombe Icio ng'ima ndona ng'ima, gũkũ. ĩĩ. Icio ingĩ nĩ njaũ 15. Koguo ciothe nĩ kĩndũ ng'ombe 36 tũgĩtara nginya njaũ. Nginya njaũ. Ĩĩ. Haya, mahuti ũkũmahe, ũgũcihe mũigana ũhana atĩa? Mahuti maya tondũ nĩ momũ ng'ombe ndĩrĩaga mahuti maingĩ. Tũheaga ng'ombe citũ maita matatũ mahuti. Thaa ikũmi cia ũtukũ, na thaa ta ici rĩu thaa 5, na thaa 9 cia mũthenya. Koguo rĩ, ng'ombe ĩkoragwo ĩrĩte gatagatĩ ga kiro 25 kana kiro, gũtirĩ ng'ombe ĩkinyagia kiro 30. Ciothe irĩaga gatagatĩ ga kiro 25 hau ũguo nginya 28. Ĩĩ, tondũ nĩ mahuti momũ. Mahuti momũ. Ĩĩ. Tũrĩ hau ha mĩhere ya mahuti rĩ, na gũthondeka mahuti rĩ, watwĩra ũhoro wa silage. Silage ĩthondekagwo atĩa? Nĩ tondũ kũrĩ na mũrĩmi ũtoĩ auguaga o silage hihi oigaga no korwo silage no kuoya thara gũtinangia kana no kuoya mabebe na gũthiĩ na gũtinangia na kũmekĩra handũ. Silage yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo atĩa? Silage ĩthondekagwo na mabebe, hĩndĩ ĩrĩa mbembe cia ciaumia iria, mũcau kĩmũcau, ĩĩ okorwo ũrathondeka silage ya mbembe, mabebe macio mothe magatemengwo, nĩ njugaga kaba matemengetwo na shredder. Shredding machine, shredding nĩ ĩrĩa yũragangaga nginya mũcakwe nginya kĩmũbebe kĩu. No chaff cutter ĩrengarengaga tũpereti tũcunjĩ tũcunjĩ tũcunjĩ. Na rĩrĩa mbembe ĩrĩa ĩ mbembe ĩna iria yarengwo gacunjĩ gacunjĩ rĩ, yumaga ĩ tũmĩcakwe. Tũmĩcakwe tũu tũtihotaga gũteithia ng'ombe. Koguo no njĩre arĩmi matũmagĩre shredder. Ona angĩkorwo ndarĩ na shredder, no acarie kwĩna andũ thikũ ici mararuta biacara ĩyo ya gũthondeka mahuti ma silage, magacurenderwo. Nĩ tondũ rĩrĩa mbembe cia curenderwo, indo iria ciothe ciumaga mbembe-inĩ ciĩgiĩ gũteithia ng'ombe, ciothe nĩ cionekaga. Ĩĩ. Wĩna shredder rĩ, uga hena ngũrani ya ũrĩa mahuti mangĩtinangio na chaff cutter na shredder. No rĩu shredder, wĩna shredder nĩ ũrabatara chaff cutter bado? No nginya ũkorwo wĩ cierĩ. Wĩna cierĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, Shredder rĩ, no ũgĩkorwo nayo ĩrĩ wiki no ĩgũkĩruta wĩra ĩ, no indo imwe ta thara rĩ, gũshred thara na shredder rĩ, thara ndumaga wega tondũ thara nĩ ũrĩ tough fiber. Those tough fiber citithiaga wega, umaga tarĩ marigi wathiĩ kwĩ ng'ombe. Na kĩũndũ kĩu gĩa juice ĩyo ya ũthara rĩ, gĩathiĩ mahuti-inĩ rĩ, mahuti makanunga. Rĩu koguo tũtiendaga mũno mũno gũshred thara, twendaga gũshred mbembe. Mbembe. Ĩĩ. Ngoria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ ũkĩigua mũndũ nĩ arathondeka silage ya kũiga kana ya ĩni ya gũkĩiga nĩgetha ng'ombe igakĩrĩa hĩndĩ ĩyo na kũu kana mahinda mangĩ megũka rĩ, ũngĩra mũrĩmi agĩthondeka silage yake yagĩrĩirwo nĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa? Tondũ kwĩ ũrakĩona mũndũ nĩ egũthondeka agekĩra maratathi-inĩ mairũ, no iratathi rĩothe rĩngĩkĩrĩrwo irio icio cia silage kana gũthiaga atĩa? No ekĩre maratathi-inĩ na no ĩkoragwo ĩrĩ o njega. No rĩu ũcio nĩ mũrĩmi mũnini wa ng'ombe ĩmwe wa ng'ombe igĩrĩ. No akĩria ng'ombe ithano gũthiĩ na igũrũ rĩ, no athondeke harĩa arĩigaga silage ciake. Kana nĩ karima arĩenja. Tondũ karima nĩ gakoragwo ke more secure gũkĩra maratathi. Tondũ maratathi me thũ nyingĩ mũno. Mbĩa, nyamũ, no atinie na iratathi, ciana nĩ ciũkaga gũcera, nĩ rĩgũtemwo. Rĩu koguo irima nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩega. Nĩ tondũ irima aiga kũringana na watho wa silage yagĩrĩirwo nĩ ĩikare thikũ 21. 21. 21 ĩtarĩ ĩroimbũrio. Kuma hau no oimbũrie rĩrĩa angĩenda kũhe ng'ombe ciake. Na angĩkorwo ndarenda kũhe ng'ombe, silage no ĩikare hau ona mĩaka 10. Ĩtarĩ yathũka. Ĩtarĩ yathũka. Ĩrĩ o fresh. Ĩrĩ o fresh o ũrĩa yoimire, ũrĩa yathondekirwo. Tondũ thikũ 21 ciathira, silage nĩ ĩkiraga rĩu ũguo, yetereire kũrĩo nĩ ng'ombe. Na ndĩrĩ kĩndũ kĩũraga na ndĩrĩ kĩndũ gĩcenjagia. No angĩkorwo ekĩte mahĩtia, ĩingĩre rĩera kana ĩingĩre maĩ, basi akaruta ĩ compost manure. Koguo he ũndũ wagĩrĩirwo nĩ he muohere. Harĩ ũrĩa yohagwo, okorwo nĩ ya iratathi, rĩkohwo igũrũ wega, na rĩgacoka rĩgatũrĩkio mbere mbere atarĩ arekĩra iratathi-inĩ, agatũrĩkia tũrima na thĩ. Tũrima tũu nĩgetha maĩ marĩa egũkorwo ekĩrĩte ma o molasses rĩ, nĩgetha makoimĩra na kũu. Makoimĩra na kũu. Na kũu thĩ, na megũthiĩ na kũu tĩri-inĩ, matikamũmakie. Ĩ harĩa harĩ atiranĩtie. Haha naho rũgongo rĩ, ohe na rũrigi rũritũ ta ndigi ici cia kuoha hay. Oha rĩ, acoke amĩthondeke tarĩ table njega, nĩgetha aigĩrĩre mahiga. Mahiga. Ĩĩ, mahiga macio rĩ, mekũteithĩrĩria kuongerera ũritũ na thĩ, nĩgetha mahuti macio mahihinywo, maĩ marima marĩa atũrĩkirie rĩ, maĩ moimĩre kũu. Maĩ maumĩre kũu. Ĩĩ. Ngoria kĩũria kĩngĩ. Ũgĩthondeka silage rĩ, tofauti no wĩkĩre yeast handũ ha gwĩkĩra molasses kana gũthiaga atĩa? Nĩ wega kũria kĩũria. Ndingĩrecommenda mũno yeast, tondũ yeast is not a preservative. Ĩĩ, koguo ndingĩenda mũno mũndũ ekĩre yeast. Ĩĩ, kaba ekĩrĩte molasses. Molasses. Tondũ molasses nĩ njĩtĩkĩrie na nĩ tũĩ ĩyo nĩyo ĩrutaga wĩra ũcio wega gũkĩra yeast. No nĩ kũrĩ na indo ingĩ rĩu ciũkĩte thikũ ici. Molasses kuma kahinda karĩa ĩrĩga kwaga rĩ, yahingwo mũno nĩ ũndũ wa ũrugi wa njohi rĩ, kambuni ingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũka na bacteria cia gũthondeka silage. Bacteria icio rĩ, nĩ njega makĩria ona gũkĩra molasses. Gũkĩra molasses. Ĩĩ, nĩ njega makĩria gũkĩra molasses. Ũguo nĩ ũndũ ũkoniĩ na ũndũ ũkoniĩ kũ preserve kana ũndũ ũkoniĩ kũ kũiga preserve. Na ihinda inene, ũhoro wa gũkorwo mahuti mau no makorwo makĩigĩka ihinda inene. Ĩĩ, ĩĩ, bacteria icio nĩ njega gũkĩra molasses. Nĩ ndĩcitũmĩrĩte rĩu thikũ nyingĩ, mĩaka kadhaa, na nĩ silage ya bacteria rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra ya molasses. Mũndũ nĩ akinyagia bei kana nĩ nĩ ũndũ mũndũ wa kawaida angĩhota gũkinyĩria bei? Nĩ kĩndũ kĩ raithi mũno. Kiro ĩmwe rĩ, ĩthikaga mahuti ĩthikaga mahuti tani 4. Tani 4 he Na nĩ ciringi 500. Mau Kabagiti ga ciringi 500, waitaitĩkĩria mahuti maku ta rĩu moima haha rĩ, rĩrĩa ũrathondeka silage rĩ, ũgũitaitĩkĩria nĩ powder, Nĩ powder. Ona ndĩringagio na maĩ, koguo nĩ ũgũkorwo ũrĩ o mũtheru ona ndũrĩ na mathĩna. Waitĩrĩria bacteria icio kũu igũrũ rĩ, igacoka ningĩ igakindĩrwo na kũu thĩ, cio cienyewe nĩ igũthiĩ na thĩ, cithondeketwo ci cia gũthondeka silage. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ nĩ ũratũthomithia. He ũndũ ũngĩ ingĩenda kũria. Ng'ombe ciaku tiga mahuti rĩu maya watuonio ũcithondekagĩra na ũgacihe rĩ, gwĩ kĩndũ kĩngĩ ũciheaga ta thumu? Ta rĩu nĩ nyonaga angĩ magĩcungĩra thumu wa wa, wa ngũkũ magacunga rĩu mairio marĩa megũkorwo mahũrahũrĩtwo nĩ ngũkũ, irio ici ihũrahũrĩtwo rĩ, magacunga makahe ng'ombe ciaku. Nĩ ũheaga? Nĩ twaheaga, no tũkĩgĩa na challenges. Rĩrĩa ndonire nĩ challenging rĩ, ngĩtigana nacio. Ũgĩtigana nacio. Tondũ nĩ thiaga nginya gwaku ndagĩtarĩ ndagatĩra, nĩ tondũ ng'ombe nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma nda. Manda. Ma nda, nĩ tondũ kũrĩa ngũkũ cigĩtwo rĩ, nĩ gũkoragwo na mĩrimũ na nĩ gũkoragwo na mathĩna mangĩ maingĩ. Rĩu kwoguo rĩ, ngĩona rĩ thumu ũyũ wa ngũkũ rĩ is a challenge to my animals. Rĩu ngĩtigana na thumu completely. Koguo rĩu ndũciheaga Niĩ thumu oro na ndiheaga hanini? Thumu wa ngũkũ. Wacihe irio ciaku na irio cia makonia? Tũheaga irio cia makonia, na nĩ ithuĩ twĩ formulategĩra irio citũ iria tũheaga kũringana na production ya ng'ombe na kũringana na ng'ombe iria tũrenda kũhe. Ĩĩ. Koguo nĩ wĩthĩagĩra we mwenyewe? Ti gũthĩa, tũgũraga raw material tũgetukanĩria. Mũgetukanĩria. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega mũno na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu ũrathiĩ na mbere na gũtũhe. Tũgĩcokereria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, tũkorwo rĩu tũkĩona mwena ũngĩ ũrĩa ng'ombe cia mwarimũ ikoretwo igĩthondekerwo kũndũ kwega na kũndũ gũtheru. Ng'ombe icio no ngĩrwo nĩ ma atĩ ti ng'ombe cina kũ kĩharo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra aca, nĩ tondũ cigĩtwo na njĩra njega, nĩ ng'ombe cina riri na nĩ ng'ombe theru. Na nĩkĩo kĩratũmire tuge rita rĩrĩ tũracoka o kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩgetha tũmathe ũgĩ mũkinyanĩru, nĩ tondũ twĩna mwarimũ na nĩma nĩ mwarimũ wa ng'ombe. Ndũgagĩthiĩ haraya.